Nĩ ciiko iria cionekanĩte kwĩhĩrĩra mũno makĩria kaunti iria irĩ gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya. Kĩũria kĩnene arĩ nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩria arĩa maregera ngero ĩno gũcagũra gĩkuo handũ ha gũtũũra. Ngero ya ica ikuhĩ arĩ kuma gĩcigo gĩa Kabete kaunti ya Kiambu, andũ ana makiruta muoyo kwa ihinda rĩa mathaa matakĩrĩte 24. Gatagati-ini kao ari mutumia na mwana wake wa kahii ka miaka 12 kuma ituura-ini ria Nyathuna, ukirikana nyina niwe urakahire thumu na ona kiarashoka kumenyua. We got here, we had to try and peep through the door because it couldn't open, it couldn't budge. And that's when we saw her body lying on the ground, and then we broke the door. Ruth Nyambura agirwo ni aria marutithanagia nao wira thikũ 2 hĩtũku, na rĩrĩa marathire kumwetha gwake muciĩ maciũthĩrĩria marona mwĩrĩ wake uharaganĩte thĩ, naguo wa kahii gake wĩ gĩtanda-inĩ. She has a history of depression. Before, I think her last episode was in so long ago, 2017, 2018. Na pia serikali vile tuweza punguza hii mzigo, pengine mtu anaangalia vile maisha imekuwa ghali, sasa naona jambo mzuri ni kujitoa uhai. Kwa hivyo ni jambo mzuri pale, kila mtu pale nafasi yako, serikalini, mkubwa kwa wadogo, tuone vile tuweza kuwa tunazingatia ile maisha tuweza ilete chini. Mitanini tukuma haha matũra-inĩ ma Gĩkũni na Ngeca, nao arume erĩ nĩ meitĩte ciiko ici gĩkuruhanio na thĩna wa meciria hamwe na kwambatira kwa gharama ya mũtũrĩre. Sikia mtu yeyote unaona kuna depression, ongea na huyo mwingine ili tuweze kuwasaidia tusiwe na janga kama hili. Nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga itũra-inĩ ria Kibingoti, gicigo kia Ndia, muciĩ wa Joseph Gatithi ukirĩte ihoru, family ĩno ĩgĩcakaya gĩkuũ kia mũriũ wao wa miaka 14 uria wĩitĩte. Ndaingira nĩndakorire mwana akomete thĩ, only that ararĩ na cuka aitĩte nayo, nĩ ta gĩkoi kĩa nyina I think so ngĩciria, no nĩkĩratinĩtio maita merĩ nĩ mũruti wa wĩra amũkoreria ũrĩa areka. Ithe wa mwanake ũyũ agĩtũtarĩria mũriũ ararĩ aingĩre kĩrathi gĩa form 1 na arakoretwo amũrĩhĩra bithi yothe, ĩndĩ akinyĩrwo nĩ riboti arĩ mĩhang'o-inĩ atĩ mũriũ ndaronekana, na thutha wa gwĩkinyia mũciĩ atogwo nĩ ndeto ĩno ya kieha. Nĩtwarangagia nake na ndĩ ndaigua ena kaũndũ karamũgia, ndageragia kũmũria kakũndũ ramũgia kanjĩra aca, na ndorangĩrĩria ndirigua atindĩte na gĩkeno. Ndari shughuli cia kumuthera cukuru, na already ndonete cukuru imwe kana 2-3, but I chose elite school in Murang'a. Ngĩrĩha admission fee na kĩoyo. Ndiũ nĩ mecia marĩkũ maranyita ciana matukũ ma tũrĩ, no nĩ tũgũkĩra Ngai owe mũtũra muoyo atũteithie kũmenya nĩ thiri ĩrĩkũ tũngĩhota kũmenya ĩrĩa tũmũhĩtĩirie nayo, nĩgetha tũhote kũhoya Ngai ũhoro ũcio wa ikuũ cia ciana ũrĩkie gũthira. Gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kerĩ itũra-inĩ rĩrĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2, mweri mũhĩtũku mũrutwo ũngĩ wa kĩrathi kĩa grade 4 akĩyethera irima na gũcoka kwĩruta muoyo, rĩu aikari magĩtugwo na ciũria cia kĩrĩa kĩracũngĩrĩria kuongerereka gwa ciiko ici. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.